Kuhaguka kwa mitugo ya anake rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ gũkuruhanĩtio na imwana gũkorwo itekũrua kũringana na ũndũire na mitugo ya Ũgĩkũyũ. Athuri a kĩama kĩa makaũntĩ-inĩ ya Kiambu makĩonekana kuorota kanitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ kumana na ũũ, athuri aya matongoretio nĩ kĩgotho wao kaũntĩ-inĩ ĩno Kimani wa Kamau maugĩte marĩ na mĩbango ya kũgĩa na gĩikaro na kanitha nĩguo maiguithanĩrie ni amabatiĩ gũkorwo magĩtabania magongona mairua. Tutatafuta kanisa tukae nao chini ndio tujue kuanzia next year wenye watafanya hii kazi, na kama pia kanisa itafanya kazi ama ni wazee, sisi wote tutafanya kazi pamoja tukue kitu kimoja mwaka ujao. Kaigara maragithima kanitha-inĩ tugeciria hine maragĩtukanĩrio ũhoro wa kanitha na ũhoro wa irua, tukona ta matangĩona ũtiganu mũno wa kanitha na ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Ithuĩ tukenda kanitha inyite ũhoro wa kanitha, ibatithie ciana, iheo ũmĩrĩria, cionio njĩra ya gũthiĩ igũrũ, no gũkũ mĩikarĩre ya mũndũrũme ta mũndũrũme turekwo athuri marute wĩra ũcio na nĩgetha tuone kana rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgũcoka harĩa twarĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekererio kwa imwana makĩria ma 230 kuma kĩganda-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu, kĩgotho wao gũkũ bũrũri-inĩ Captain Kũng'ũ wa Mũigai nĩ amenereirie ciĩko cia kũhũrwo kwa anake arĩa maruĩte na kũria aciari kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi nĩguo arĩa mareka ũguo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ndĩraiguire kũrĩ anake marathiĩ gũkora anake acio mararuire kũrĩa gwitũ Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo kĩa Mwangi, na nĩ ndĩroigire anake acio manyitwo na matwarwo igoti-inĩ. Na we wĩ mũtumia agĩkorwo atwarire kamwana gaku thibitarĩ kararua, ũracoka nako mũciĩ, ũngĩona mũndũ agĩũka gũgathĩnia ũtware ũhoro ũcio gwa cibũ na ihenya mũno. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ manĩrĩire kũnina ngucanio iria ikoretwo gatagatĩ-inĩ kao. Twambe turuithie na tukĩruithia tutikoragwo na maũndũ megũtũma tũkorwo tũtarĩ hamwe, na ngwĩciria athuri mena mĩbango ya gũcokanĩrĩra arĩa mena ũtiganu na arĩa angĩ, tuikare thĩ tunyitane tukorwo twĩ raini ĩmwe. Nĩ tũrahotire kũnyitana patrons macio mangĩ mothe na tũragĩa na njĩra, na ikĩo marua ma mwaka ũyũ mothe nĩ marekirwo na njĩra njega ũtarĩ na haranio, na ngwĩciria arĩa me iganda by mwisho wa mweri nĩ tũgũkorwo twarĩkia ũhoro ũcio. Ciana icio itigathĩnio nĩ mũndũ tondũ nĩ hĩndĩ ina ruo na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kumatwarĩra ũtaro ona ũrĩkũ ciana icio ire kwĩhonia. Na mwena-inĩ wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre na kuongererwo kwa magoti matiganĩte marĩ na ũũ wa kuga. Tondũ rĩu nayo ngarama yagĩthiĩ igũrũ nayo no ĩgũtũhinyĩrĩria na gũkũ thĩ. Ona aciari nĩ marakaya, ona maiguĩte mbeca iria tũretia nĩ makona ta mbeca nyingĩ tondũ matikĩrĩ nacio kũrĩa maragĩcithũkũma. Magoti ma mĩtũrĩre na ma betũrũ magerie gũikũrũkio thĩ to a level ĩrĩa mũndũ wothe angĩhota gwĩ sustain na affordable. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.